Na muiritu higwa adokire kumuhe success card ni ari mumaku muno na Ngai ni ahingagia kioneki na kiriro kia mundu. Muiritu ajuririe atiriri kana hihi ni ngahota kumwehe kamweke monane na gavana na tondu kamweke ni gakinya nyihite no nyende ndimuhe microphone ino ajire wendaga gavana umwire atia ke. His Excellency the Governor, MCA, and all protocols observed. Good afternoon. God is good, and all the time. Karibuni sana huku kwetu. My name is Mercy Wanjera Kimburi. I'm the leading candidate in Juja Sub-County. And I had 413 in the KCP 2023. I'm so grateful to the Lord for enabling me to get here. And before I sat for my KCP examination, the MCA was here and he gave us success cards, encouraged us. And I made one request to him that if I passed in my exam, I would want a chance with the Governor of Kiambu County, and the chance is here. Yeah. And so to the Governor, I have 3 requests. My first request is that as the MCA had promised, if I passed, my fee would be catered for my secondary education. For I have made it, my desire is that that promise will be fulfilled. My second request is that you would put street lights on our roads. For when I was coming to school early in the morning, it was very dark. And if not for a bold and courageous heart, I would not have come to school. My third request is that you'd put a track in our school playground because of the track events that we host every year. Yeah. So thank you so much and may God bless you abundantly. Asante sana. Tugeithia gavana. Gavana ucio ni mwana waku riu. Ajiriria hetuka ndamurehera gavana ni athoma secondary na tondu ndiamenya ni gwitwo national school wi gavana hau ni nju ni guthaka tawe eti guthaka take ni ria guthaka take ni undu uhoro ucio gavana ona mukirikagiria na madam ucio ni hari imwana ingi igiri ciarumiririe uyu na ciranyitire 400 maithano ona mari oguku na ndio hari mari na gavana shukuru ino public school performete oguo ni shukuru tuguthondeka na tutiokia ko improve githomo tumahore giti na tondu mundu muthuri waria maundu mega haha uyu wa etagwo chaplain ni andu acio ni marutite wira mwega reke inde mwire aciari kuona thukuru toyu ciana ici cicindanaga na ciana iria ithomaga kuria ithomaga na makomputa mathomaga mareheirwo mabuku mathomaga nginya interneti-ini kuona mwana toyo na ciana icio ingi mathomeire guku mugutha na mundu akanyita marks ta icio agacinda ciana iria ithomagira mathukuru ma goro ithomithagio ni arimu aria moe guthoma na mena maundu manene mwana toyo akanyita marks icio ni undu munene kana tiguo andu itu na ni undu wa gucokeria Ngai ngatho kana tiguo riu hamwe nginya na mwarimu onacio makoretwo makimonereria njira gaka kairetu ona nie ne kagenia na ne kega muno gaka. She's a good girl gaka na nie mwana wako wa mbere wa irigithathi ni kairetu okeruta gaka gakwa ne hindika gekire kigerio karathomaga Alliance na ko kageragio ta gaka tondu nako cukuru gwako ona koneko kari mbere gagithia Alliance kararikia riu gathomaga kundu gwitagwo university area ya kundu kuria gwitagwo Nairobi West na riu gaka nako ni njwege guthoma ona ko gathie nginya university teyo kana tiguo riu gaka tondu ni ndakeheo ni ngatha ndiwe muciari kuria kiri wako akirwo gaka ni gatuika ka gavana gaka ni nie nguthomithia
Ni woyo. Aya, asante sana. Lewe ndakiona haha no agwirira tondu riu gaka ni nie nguthomithia ndigathomithie nginya karikie form 4. Ni ngukahe scholarship, ndakahe scholarship riu hindi ya guthi kuriha fithi ukanjuria tukariha. Hindi ya gwika maundu maria mangi ugaturia gathome tukaraniria nawe riu ugithie Nairobi University tu hamwe. Eni leo nigetha maundu moke wega tumwana tu tungi na tu thutha tondu ona boy child ni tukwenda guteithia nginya tumwana kana tigwa andu aitu nigetha ona tu tutuike kielelezo kana kionereria kiega haria ciana iria ingi especially cia tuhi koguo na tuhi tu utunyite tu tweri twina 400 uturehe nigetha ona tu tuhe basari kana tigwa andu aitu nigetha ona tu tuthome maundu maitu magithie wega. Asanteni sana nawe muciari ona no ukigeretie ni nju icio niwe muthe one mwalimu. Okay, mwalimu nawe ni ukigeretie. Asante. Aya tukirikania no mucoke hau thutha nigetha tugithie na mbere na horo uyu ungi kairitu ni tuguthomithia gaka tucoke turikanire ihoya riu twahoyo ni mwalimu haha wa mbere. Mwalimu guku ni ngugwakira yo ECD waiga gutire kundu tutaraka irathi ici muraigwa ciritwo cia ECD. Aciari ECD ni kuga atiriri nathari ici twetaga nathari teneri no riu ndiretwo nathari tondu tugarurite mwakire wa irathi icio turaka irathi igiri handu ha kimwe uria cirahianaga kana gagitonya kuma mucii kambaga gutonya kirathi kia mbere getagwo PP1 gakiuma nigetha gathie 1 gagathie kirathi kingi getagwo PP2. Twana tu tukoragwo twina mwalimu watuo nake niendaga handu ha guikara nikio turaka irathi igiri na tugakira mwalimu wabici yake tugacoka tugathondekera twana tutu tuhi na tuiretu tugamakira cioro ngurani njega njeru tugaka cioro cia mwalimu tugacoka mwena worio tugekera mishuha ya twana na kuria turugarugaga na tugakena igakorwo ni tureta ECD center. Ni twambiriirie Murera primary uyu ngatha hoire tugithie ngiambiriria gwaka riu atigitie hanini kurikia ona riga ni arikitie agicoka akihoya kirathi center ngi guku kwa GSU ngimuhe onayo tondu andu itu no matwaraga ciana guku kwa GSU kana tigwa andu itu riu ya gatatu tugwaka guku mugutha na ni tukwambiriria. Muoroto wakwa andu aitu a Murera ni ati tugikinyia mwaka uyu tuthiete tukirekereria mwaka gutire handu rithiaga cukuru cia Kiambu ugakora irathi iria cirari cia giconoko tu hamwe andu aitu ati urathi ugakora twana tuikarite rukungu-ini na ndoro-ini na twikirathi ni twanyita na andu aitu ati kana kau gaikara nitakenja tondu nginya irathi itire dirisha nyingi ni twanyita na andu aitu twana tungi koira turoiragirwo ta twinja na nikio ndiroigire reke tunine maundu maya wera kana gathie cukuru na ni hindi gathie kwambiriria cukuru haria kaingira gagakenio ni kirathi kiria gathie ni twanyita na aciari wa keri nikio moigura ndaiga twana tutu to ni hindi gathie cukuru rita ria mbere gutire kana gakinya cukuru undu wa mbere ni kuheo bakuri kana gikombe gio curu wa vitamin wina gacukari na thiko ici niguo kurathie twana tukinyaga uguo gagakora kaigereirwo curu muhio we hau we na gacukari gugikinyia thainya ngiuga gutire kana gatariria gaitumbe ria gutherukio githitiguo kurathie riu twana riu tuthiaga gakinya cukuru gagakora itumbe ria gutherukio haria thainya oro muthenya thiko ithatu ndiracoka ndirongerera ndiroiga tutu twana tugicoka Januari ino twana twacoka muthenya wa Ramithi gutire kana gatari nyuaga bagiti ya iria ni twanyita na ciari twa mugutha riu nie na ndirathie kwi kundu kungi ndirathiete kanitha-ini atumia maranjiraga ati riu twana tukiraga Sunday tukeraga muciari ati turenda guthie cukuru ni uria cukuru yagirire riu noguo niguo tuguthie nginya ino kaunti itu githomo gikorwo nikio undu uria mwega muno uteithagia ciana ici niguo andu aitu ndioke ndimwire uguo mwagweterwo ni mwecimi wa ngatha mwahe wira ndatonya wa vici ta gavana rita ria mbere nderiria andu aya wira uyu watura rutagwo guku ni magavana maria mangi na ndimwire andu a Murera nie gavana wa kana kaunti ino kwe magavana mangi matatu marari mbere yakwa marathanire miaka 10
basarĩ ya gũkũ kaunti ya Kiambu ĩtũire heanagwo rita rĩmwe ta kĩara, na basarĩ ĩyo mũkone basarĩ mũkũgĩrĩte ũmũthĩ ũyũ ũguo mũigana nĩ gatutu kanini mũno gakundi kĩharĩa nĩko kangĩona basarĩ. Inyuothe mũinũke mũtarĩ. Ngĩra andũ aya kaĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ tũrarutaga mĩaka 10 kuga atĩ andũ matũire o wathiĩ handũ nĩ basarĩ, ciana ciaihũra mĩciĩ, maihũra barabara-inĩ, tũtũre tugaga anake nĩ manjuine njohi, matirĩ mawĩra na nĩ ithuĩ tũtarathomithia ciana, kana tiguo andũ aitũ. Ngĩra andũ aya no nginyagia tũgarũre, ngĩmera mweri wa gatandatũ tũgĩkinyia itaninĩte mĩeri 6 wabici, ngĩmera ndĩragarũra icio mbeca iraheanagwo milioni 100 mwaka mũgima ngũcihũra maita na 3, makiona tarĩ itherũ. Mweri wa kerĩ ngĩmanengera mbeca ciothe icio milioni 100 iria ciratwire ciheanagwo. Gwakinyia mweri wa gatano ngĩmahe mbeca ingĩ milioni 100. Mweri ũyũ ũrahĩtũkire ndĩramaheire basarĩ ya gatatũ. Thaa ici tũraria na inyuĩ ceki cianyu niĩ ndĩna mbeca cia kũheana gũkũ Murera cianyu cia basarĩ. Rĩu koguo mheshimiwa Gatha angĩkorwo marĩ Your Excellency the Governor, MCA, all the protocols observed. Ngwaria na Gĩkũyũ, mwathani arogocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ chaplain wa cukuru ĩno ya Mũgũtha Primary School, na Ngai no andeithĩtie through your office ngatuĩka chairman wa Mũgũtha Dispensary, na nĩ ndĩragoca Ngai. Message yakwa ĩrarĩ hũthũ mwaka ũcio, finishing strong and breaking the limits. Na tondũ twa break limits, ihoya ritũ nĩ rĩmwe, next year Ngai ahe message, we maintain and surpass, and with the help of God and your help, we know we shall make it. God bless you. Amen. Thank you muno chaplain. Gwĩciria tũgũkinyia hau. No nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ. Andũ a Murera ndĩmwĩre maũndũ mamwe mekĩkĩte matarĩ makorwo mekĩkĩte. Wa mbere, andũ arĩa moĩ harĩa hetagwo Murera Primary School, nĩ tũrĩ na irathi tũraka cia ECD 2 na wabici na cina nginya cioro. Nĩ mũcionete? Nĩ wĩra wa mũthuri ũyũ. Mũticionete? Tũmũre iruhĩ. Hingo ĩrĩa ndathire kũrĩ we ngĩmwĩra Murera ũrĩa kũhuana, ambire kũnjĩra ciana cia ECD cia Murera cigũthomera handũ hega. Na ithuĩ mũtiũĩ ũrĩa irathomaga. Na ithuĩ gũtirĩ gavana angĩ mararĩ kuo. Tũtikĩmũhũre iruhĩ. No gavana tũtanaima Murera. Na nĩ tondũ mũthenya ũmwe nĩ ngũgũceria hau, nĩ tũrabatara tũirigĩre ciana icio. Kana ti ũhoro wa ma? Tũmairigĩre. Gavana, karugiri kaudia ikinyihia ndahoya. Nĩguo tũtigĩre nĩ twamairigĩra. O hau gavana ndanogire. Akĩnjĩra he ciana cia cukuru itũ haha ya GSU, akĩhe ECD irathi 2, wabici na cioro. Tũtimũhũre rũhĩ. Na ithuĩ gũtirĩ gavana angĩ mararĩ kuo. Na tondũ nĩkĩo ndĩmũrehire gũkũ ĩ, tondũ gũkũ gũtirĩ kuona kĩ ECD, kana ti ũhoro wa ma? Nĩguo hingo ĩno akĩbanga maũndũ supplementary atũririkane kũndũ gũkũ kĩ ECD. Gavana o ũyũ mwĩ haha arakirire o ũguo ararora itũra ritũ rĩa Juja. Mĩaka yothe tũkoretwo twĩ Juja, tũkoretwo Juja twĩ thutha mũno. Na aroya kamweke aramenya atĩ nĩguo andũ a Juja mateithĩke nĩ kũmahe kĩndũ gĩtagwo municipality. Tũmũhũre iruhĩ. Gavana ndĩnyihĩtie na akĩhe chairman wa municipality icio. Na ithuĩ tikũnyenda. Tũtikĩmũhũre iruhĩ. Thank you muno chairman. Gavana eka ũguo nĩkĩo twĩna mũthuri ũrĩa ũgũhĩ harĩa ũgwĩtwo Mũraya nĩguo anyitĩrĩre ũhoro ũrĩkũ. Nĩguo muone Juja ĩgĩcenjia, maũndũ ma Juja magĩcenjia, nĩguo municipality yoka gũkũ Juja, thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Juja nĩguo gũcenjia maũndũ maingĩ mũno. Gavana nĩ tũcoketie ngatho nyingĩ mũno ta aikari a Juja kana ta andũ a Juja. Andũ a Murera nĩ muonete basarĩ? Muonete rĩa mbere? Nĩ muonete rĩa kerĩ? Rĩa gatatũ nĩ tũraihũririe? Nĩ tũtuĩra wa mũthuri ũyũ? Tũtikĩmũhũre iruhĩ. Nĩ thĩ gũtirĩ gavana ingĩ manakorwo kuo ĩroka rita rĩrĩ? Gavana, thank you mũno nĩ ũhoro ũcio. Andũ aitũ nĩ mũkũririkana wega tondũ nyendaga kwaria ũhoro ũrĩa wĩho wa ma. Na tũkĩrana twĩra nĩ ũhoro wa ma. Hingo ĩrĩa twathire kũrĩa gwĩtagwo Jakaranda, gavana ũyũ nĩ atũheire indo 2.
ya mbere twamenya twina mathina maitu ma barabara gavana ageikara akihetinga tugithi tukenja moramu kuu he bara ona imwe ya Jakaranda tutaitite moramu tutithite andu a Jakaranda niguo twaima Jakaranda nitukite tugaita Tumaini nitukite tugaitaga riu kuu twejire ni kwari na thina wa damu tondu nao ni marenda mai ma kurima kahua o gavana uyu arenja damu na aratuhe moramu iria turaita mabara maitu maria turathondeka kahinda-ini gaka. So gavana, thank you muno ni undu uhoro ucio. Gavana, tuma na patroni haha na iga niwe chairman wa thibitari haha no ri nguhoya ma tondu ni njui wina mibango miega ya guthondeka o each ward igena level 4 level 3 hospital. Ni nguiguite ndatuika nda hingura njiguire PA David akiuga ciana tugina cio twina kundu gwa guthie twina maternity nithire gutwikite uru nithi mutie maternity ni inekire nithi neguo gavana maternity iria twinayo haha ni ya momokire kana tiguo andu aitu na tiguo tukirugamiria hau rihingo iria ngoigua David akiuga tuongerere ciana ndarigwo tuguthi maternity iriku kana ti oro ama kana ni ha kana ti oro ama no anga mungire mungithondekerwo maternity